Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju nĩorĩtie munene wake kiama-inĩ ũrĩa nowe mũnini wa president atarĩrie ũrĩa arĩhaga igoti kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. Ũhoro wa ũtonga wa Ruto wanjĩrĩirie thutha wa minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũgitĩri kũrĩa agwetire ũmwe wa ũtonga wa Ruto na ũrĩa ũgitagĩrwo. Walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 1,200 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. But with an income of 1.5 million shillings a day, our deputy president is okay. The only thing left in his wonderful act of transparency is for him to show us the figures with respect to his very big payment to Kenya Revenue Authority. Ateti arĩa manyitaga mbaru President Kenyatta magĩthiĩ na mbere na rĩtana rĩa kũria mũnini wa president atige wĩra nĩguo ahote kũhĩmbĩria kĩama kĩa UDA na ngoro ĩmwe. It's very unfortunate that somebody will continue living a lie, promoting another party when living and deriving benefits from being a member of Jubilee. The decent thing would be, a person who believes in decency would have been to take the earliest opportunity and to say, now that I have moved to my party, UDA, I hereby tender my resignation as a member of Jubilee and as deputy president. Mwena-inĩ wake, munini wa president augĩte gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ũkũmũgiria gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na njama ciothe cia kũinainia kĩoneki gĩake thengia ya kũrĩa irathugundĩrwo itigũkorwo na umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.